nĩ hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa ũhotani wa gĩthomo cukuru-inĩ wa Kolowa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa cukuru ũcio ũrekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa kĩrathi gĩa form 4 kũrĩa atongoria mekinyĩtie. Atongoria ya hamwe nao mũmbunge wa Tiaty William Kamket marauga kafyu ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari ndĩbatiĩ kwerekerio andũ arĩa marĩ mataũni-inĩ ma kaunti ithathatũ iria imũrĩkĩtwo nĩ thirikari gĩtaro-inĩ kĩu kĩa Rift Valley ya Rũgongo, kwamba wajaribu kureview hii policy ya kafyu ili kupunguza makali ya kafyu kwenye centers kama ya Kolowa ama Loyuat ama Ngoron ama Chemolingot Lenyoni mpaka huko hata pande hii ya Sigor, nasikia hata iko kafyu Kapsawar mpaka Maralal. Kafyu inatosha mali na sub locations na iwe tu kwa mipaka mali iko shida. Mũmbunge ũyũ augĩte ekinaĩ a ũici wa mahiũ na njũragano arĩa marethanwo nao nĩ maabitha mbirarũ marĩ ũnyitanĩri na maabitha borithi matiĩhithaga mataũni-inĩ ĩndĩ makoragwo ithaka-inĩ na ngurunga-inĩ. Hatutaki kafyu ambaye itakuja kuharibu biashara. Hii serikali ya hasla, hii serikali ya bottom up haitakuwa ni ile serikali ambaye itaharibu biashara ya watu wake. Wale wahalifu hawako kwenye vijiji, hawako kwenye town. Nimeambia Waziri Kindiki ajaribu kureview ili operation iende kwa mahali inatakikana. Tunajua wanatafuta mkora kwa mali mkora aliko. Atongoria acio maugĩte harĩ bata ekinaĩ acio matigakuruhanio na rũrĩrĩ o ruothe, kuona mwekinaĩ nĩ mwekinaĩ na gũtirĩ rũrĩrĩ rũtũmaga mũndũ akarũhũranĩre. Mhalifu ni mhalifu, hakuna kabila ambaye ni kabila la wahalifu. Nataka hawa wahalifu wote waadhibiwe na serikali ili na sisi tuendelee na maneno mazuri kama haya. Thirikari yugĩte ona ndĩanjĩrĩirie kũng'ethanĩra na ekinaĩ acio nĩamu rĩrĩ no ihinda ĩramahe macokie mĩcinga ĩrĩa megwatĩire mũgarũ wa watho kuma hau thirikari yanjĩrĩrie kũng'ethanĩra nao.